Hari moogaruruku maria makinyanirio ni minister maria maturigicĩirie kĩria koto biko Emilio Mugo arugamitio wĩra ta mũrugamiriri wa umenyereri wa mititu Monica Kalenda akĩoya mweke ũcio. Angĩ maamũrĩtwo ni Charity Munyasia, Patrick Kariuki na Wilson Olebobo. Aria marugamitio wĩra moiru kinyaniria kuruta mweke wa ũthuthuria gũthaganio. Gũkũ Nyairobi thoko-ini ya gikomba biacara nyingi gũkũ ciri kigera-ini gĩa kwaguka kurumirira watho wa thirikari kurugamia utemi wa miti. Na tegemeo yakwa ri ikoto ri mbao meka yothe. Mbao nicio ilomithagia ciana ciakwa nicio ireha nyumba na nicio mahũthĩro mothe magwaka mũciĩ. Ona macini nyingi cia mbao gũkũ rĩu cigĩcũngĩrĩria kũrio kumana na kwaga wĩra. Thio ici cia endia amwe a mbao rĩu cigĩgũcorera mbica ya mitangĩko ya magana marĩa mahocetie mwĩhoko wao gũkũ. Kwa siku tuseme ulikuwa unatengeneza 3K, sahi hata 200 unaweza kosa. Rĩu ndoka ndona magana matano rĩu ndĩnuka no andike kana kagana gathukumiro mabathi. Amwe ao mahũthĩra mahinda maingĩ mao nginyagia gũthaka ciũthi ta ici cia karata kumana na wagi wa wĩra. Mbao ciraihũire gũkũ mũno. No rĩu kuma ciahingo tondũ ciahingirwo abruptly, ona andũ matierĩgĩrĩire at least nĩ mangĩagĩũkĩte na mbao nyingĩ. Ona nginya mutumia nginya nĩagũkate nĩakũra. Na rĩu rĩ kahinda kau kandaika thikũ icio na iterĩ tondĩnyihio ciuke kĩndũ iki ithatũ tucokorie tuone kĩndũ gĩa kũrĩa. Na aingĩ a endia aya rĩu matigĩirwo mbao o nini tu, kĩeha kĩao kĩnene kĩrĩ kũrĩa makũrora wona mbao ici ciathira. Kama ulikuwa unapata ngiri, sasa hiyo unaweza pata hata kama ni 100. Aingĩ magĩthingata thirikari kũmetĩkĩria kũrehe mbao iria maratemete mititu-ini mbere ya watho ũcio kũgathikwo. Tondũ ũrokire gabura no tũteharĩirie mũgũrani wa njecitũ ice kĩndũ rekeno tũthiĩ nginya thoko. Thoko nĩ kuga mbao iria cigaraga mbao iria mbuthu na ngũ icio tũrendia mũroko nĩ igana rĩmwe akona magana merĩ. Naomba serikali tu ifungue hiyo misitu lakini wa minimize kukata hiyo mbao tu. Na mbao ciongererekeire bei na nginyagia makĩria ma ciringi 8 harĩ biti ĩmwe. Ũũ nĩ kuga rũbao rũrĩa rwendagio gatagatĩ ga ciringi 25 na 28 harĩ futi ĩmwe rĩu rũrendio nginyagia ciringi 35. Nimetoka pande ya Rongai na nikikuja kununua material huku Gikomba kama mbao za Cyprus. Nimepanda na bei iko juu sana hata venye tulikuwa tuna expect. Mbao iria irakinya gũkũ arĩ cia kuma bũrũri wa Congo na iria nĩ cia goro makĩria ũkĩringithania na mbao cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na cigĩkoragwo igũrũ mũno, cikoragwo ci hardwood. No iria tũdipendaga nacio cia Kenya cikoragwo ci softwood. Na rĩu hardwood nĩ cikoragwo na goro mũno. Rĩu icio itingĩaka. Icio no ciakirwo furniture kana maũndũ macio. Koguo andũ arĩa aingĩ madipendaga na mbao iria cia Kenya. Rwa Congo rwĩna goro. Tondũ rĩu nginya ana customer moĩkaine rũbao rwa raithi. Thirikari kũgerera mũnini wa President William Ruto yarugamirie utemi wa miti mititu-ini ya muingi gwa kahinda ga thikũ 90 kumana na kũhukio kwa mititu. Yandi nyingĩ cia mbao gũkũ Gikomba itigarĩrĩire tu na mbao nini. Endia rĩu makĩrigwo kũrĩa makũrora wona mbao iria itigarĩrĩire ciathira. Thoko ĩno ya Gikomba arĩ imwe ya thoko iria a Kenya makiri mahocetie mwĩhoko wao thoko-inĩ ĩno. Ribotera Inooro TV kuma thoko ya Gikomba, kaunti ya Nairobi, rĩtũra kwa macharia wa Gachuru.